Mũthabari-inĩ wa mũnini wa president kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa Kiumia nĩguo ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ahũthĩrĩte gũcokia mũrurumo wake ũteti-inĩ wa Kiambu. Kuma ahagũrwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici, Waititu akoretwo heho-inĩ ya ũteti na athamĩte ciama-inĩ itiganĩte kuma Jubilee agĩthiĩ KANU na rĩu acokereirie rungu rwa iburi rĩa kĩama kĩa UDA. Ndĩmũria atĩrĩrĩ, no mwene njoke gavana? No mwene njoke gĩtĩ kĩa gavana? Tanyonia na moko mange yoga. Etiguo nĩgetha tũrĩkie thibitarĩ ya Gĩthũngũri ĩrĩa. Waititu egũkorwo akĩhoka kũnyitwo guoko nĩ mũnini wa president William Ruto ũrĩa eranĩire gwĩkĩra kambĩini cia gwetha kura cia gĩturwa gĩa president kaunti-inĩ ĩrĩa etĩkĩtie nĩ arĩ uge mũnene. Mũndũ ũrĩa tũngĩtĩkia peke yake no. President witũ next year 2022 no. Taugai na hinya president no. Waititu atĩtĩrithĩtie kũhagũrwo gwake gũtiarĩ na mũthingi, warĩ mũbango wa andũ amwe arĩa monire mweke wa kũingĩrĩra ũtongoria wa Kiambu kumana na ndũgamano gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Maafisa wa serikali walitumia hiyo uhasama yako katikati na rais kupiga watu, wakatumia EACC, wakatumia DPP, wanatumia KRA kuwekea makezi watu makezi ya uongo, na walianza na mimi ndio walitoe kwa ofisi. No gũcoka kwa Waititu gũtiamũkĩrĩtwo wega nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a Kiambu arĩa matetetie kambĩini iria irathiĩ na mbere matũũra-inĩ iria marauga nĩ iraima mũingĩ wa Kiambu wĩyathi wa gwĩthurĩra atongoria. Tũgwĩciria rĩtirio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru arathumbũra gavana Nyoro. Koguo ũrĩa tũngĩenda message ĩrĩa tũngĩenda tũrĩ ta aikari a Kiambu na Kiamba, tũngĩenda kũmwĩra areke gavana witũ arute wĩra, nĩ tondũ maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma indo gũborwo Kiambu hatirĩ handũ gavana Nyoro arokĩra. Gwa kahinda gaka no nyende kwĩra aikari a Kiambu na senate yothe ndĩmere tũiganĩire na Nyoro na tũtirenda gũcenjerio wĩra, mareke tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Waititu ũrĩa unanagio baba yao anakorwo arĩ mũmbunge wa icigo cia Embakasi na Kabete na mwaka wa 2013 nĩ ahũranĩire gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi no akĩhotwo mbere yake gũthamĩra kaunti ya Kiambu kũrĩa ahotanire gĩturwa kĩa gavana mwaka wa 2017 no agĩcoka kũhagũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.